Thank you very much, Honorable Speaker. Thaa 11 na ndagĩka 19 cia hwaĩ-inĩ nĩguo mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ararũgamire mbere ya ambunge gwĩtetera na gũtheria rĩtwa rĩake kumana na thitango 11 iria atemanĩirio ndereti-inĩ ya kũmũhagũra. To respond Thutha wa makĩria ya ithaa rĩmwe na nuthu rĩa gũtemania ũira wake kũrĩa augĩte thitango iria atemanĩirio nĩ cia maheni, cia gwetherera, gwĩtungĩra na irĩ na itanya rĩa kũmũthũkĩria rĩtwa, mũnini wa President aroririe ambunge macuke mĩtĩ kũringana na ũira ũrĩa aratemanirie. I want to appeal to this Honorable House to consider the allegations against me by the mover of the motion, weigh against the attached evidence, weigh against my defense and the attachments and the videos that I've played in this house. Thutha wa aruna ake thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kuoneka kũmũkunyanĩra, mũnini wa President ehete hinya na kwĩyũmĩrĩria na maandĩko ma kĩrĩkanĩro gĩtheru kũrĩa aguũrĩtie ibuku rĩa Thesalonike wa mbere gĩcunjĩ gĩa 5 mũhari wa 18. Ciugo ici ikiuga cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Oho mũnini wa President onekete kũmĩrĩria aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya matigakue ngoro kũrĩa aguũrĩtie ibuku rĩa Jeremia gĩcunjĩ kĩa 30 mũhari wa 19. Ciugo ici cia gwĩkĩra hinya na kwĩyũmĩrĩria nĩ atĩ kuma kũu nĩ gũkaiguagwo gũkĩinĩrwo nyĩmbo cia gũcokia ngatho na nĩ gũkaiguagwo mĩgambo ya gĩkeno. Mũhari ũyũ ũthiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ ngamaingĩhia na matikanyihanyiha na nĩ ngamaheithia gĩtĩo na matikagithio kĩene. Mũgũnda ũrĩa arĩrĩkana egwatĩire mwena wa Kakuret atemanĩtie maratathi mbunge-inĩ ya bũrũri kuonania endeirio nĩ mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina ona mbere ya athurĩtwo ta mũmbunge. Rigathĩ augĩte gũtirĩ mahĩtia ekĩte thutha wa kuga rũhonge rwa ũgacĩru bũrũri-inĩ nĩ rũremetwo nĩ wĩra kuona nĩ rwaremirwo kũheana ndũmĩrĩri njagĩrĩru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩirie mbunge gũtharĩkĩrwo. President William Ruto, my boss, and I have been calling out senior government officials when they fall short of expectations. The Director General of the National Intelligence Service is no exception. He's not above the law. He is accountable to the people of Kenya for his performance. Rigathĩ arathakire mĩario ya President William Ruto rĩrĩa arĩ mũnini wa President akĩruta mahĩtia ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa DCI thirikari-inĩ hĩtũku. Awachane na watu wa IEBC wafanye hii uchaguzi. Alipatiwa kazi ya kufanya criminal investigation. He has never done anything. Ile kesi yote anafanya kesi kwa magazeti, akiambiwa apeleke evidence kule kotini ameshindwa. So Bwana Kinoti, wacha sinema. Oigĩte aregire kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya ũmomori ndere-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi kuona kĩĩranĩro kĩrĩa merĩire mũingĩ na President William Ruto matiahingĩtie na ũguo kũngĩarĩ gũkunyanĩra mũingĩ. Akĩregana na thitango icio ingĩ ciothe iria atemanĩirio, mũnini wa President orĩtie ambunge marute wĩra ũrĩa mũingĩ ũrenda kuona ũkĩrutwo makĩria harĩ gũkinyanĩria mawatho marĩa mekũguna bũrũri ta ndereti ya kwagĩrithia ũrĩmi wa macani ĩrĩa ĩrĩ mbere ya mbunge. I request this House, after these impeachment proceedings, to embark on those two bills so that the coffee farmers can realize the full benefit of the coffee reforms that we have initiated. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.